Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio onjoria a indo cia mbaũ mwena wa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa biacara ciao kũhĩa ũtukũ wa gũkĩa Kiumia. Mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja cia ũtukũ nĩguo Geoffrey Mbũgua ũrĩa nĩ ũmwe wa onjoria arĩa mahutĩtio nĩ hathara ĩno aramũkĩrire thimũ akĩmenyithio wĩra-inĩ gwake kũrĩ na mwaki. Nĩ thiĩte hathara nene makĩria ma mirioni igĩrĩ na nĩ ndĩrahoya ta korwo county government ĩna management njega ya mwena wa fire extinguisher. Mbuthia ũrĩa ũkoretwo akĩrutĩra wĩra wa mbaũ gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka mũgwanja atigĩtwo na kĩgagayo akĩona kĩo kĩa mĩaka mũgwanja gĩgĩtuĩka mũhu amu gũtirĩ kĩndũ arahotire gũthara. Kũrahire macini, kũrahĩa stoko, kũrahĩa ngondoro, kũrahĩa mbaũ. Ruo o ta rũrũ nĩruo rũrĩ na muonjoria ũngĩ wa njohi ũrĩa o nake kĩenderio gĩake kĩanangĩtwo nĩ mwaki ũyũ na kũmũtiga atoĩ ekũrora nakũ. Ngũcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo gũtirĩ mũndũ wakua na ma neighbors makwa ndĩmomĩrie ndĩmere kũna Ngai kwa ihinda rĩngĩ koguo tũtigakue ngoro. Biacara ici irarĩ mwĩhoko wa magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa maronaga ciĩbarũa na rĩu o nao matigĩtwo matarĩ na mawĩra. Kĩrĩa ndĩraigua ũru nĩ gũkorwo kũna anake nyandĩkĩte more than 30 matarĩ na mawĩra thaa ici. Ndĩroria arata akwa korwo mwahota mũndeithie hanini njokie wĩra ũyũ amu nĩ ũnyitagĩra na njĩra ya kũrera ciana ona maũndũ mangĩ maingĩ. MCA wa wadi ĩno ya Tembere Peter Karinga agĩũkĩrĩra ũtongoria wa kaunti ĩno nĩ kwaga gũtũma ngari ya thima mwaki na iyũ. Ngari ĩrĩa ĩrokire nĩ ĩratũteithirie o hanini no nĩ tũngĩrendire ngari ya mwaki ĩrĩa twĩkĩrĩgĩte kũ budget yũke nĩgetha ĩteithĩrĩrie mwaki ũyũ. Andũ marageririe na mararemwo. Anake nĩ macenjetie o kũigana atĩ nĩ matharire indo iria cingĩhotekekire no mwaki ũcio nĩ ũtũtoririe tondũ tũtinahota gũkorwo tũgĩethera indo icio no takorwo tũkona ngari itũ itũ ya mwaki nĩ tũngĩhonokirie indo nyingĩ tondũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.